Arutwo, aciari na arutani a cukuru wa muthingi wa muingi wa Holy Rosary wa ndini ya Kanyanya-ini meyumiritie kwamukira ceki ya muigana wa mirioni 5,700 kuma kigina kia ukuria wa matura kia NGCDF ya Kangema. Cukuru uyu ari guo tongoragia hari cukuru cia muingi Kangema, indi wagi wa irathi ukoretwo uri muhinga munene. We are the best public primary school thiini wa Kangema sub county. Ni cukuru munene wina ciana 545 na nitukoretwo na scarcity ya irathi tondu ndreciria Holy Rosary niyo ina kirathi kiria kinene muno, ciana 65 ina single room na thukuru igakorwo ni irahota gutongoria future ya Kanyanya-ini iraite na twana twi guku, koguo future yao na uria tungihota kumaiga wega noguo magakorwo mari atongoria rucio thiini wa itura riri. No riu thina uyu urorete guthira thutha wa mubunge wa Kangema Peter Kihungi kuruguria waki wa irathi njeru, aciari makiuga na ciana riu ni cigwika wega makiria. Turaheire Holy Rosary mirioni 5,700 na turenda twake mwako uguthi wambatite to mena thina wa mugunda ni munini, koguo turenda twake gorofa ingi igiri nigetha at least tuhote gwaka irathi kenda atago ni undu wa go accommodate JSS na horo wa lab na to kurari ona thina muno wa horo wa irathi. Ciana irathomagira irathi cia mbao itari ngoroge. Performance ya Holy Rosary ni gucenjia makiria moria itara agiko hindo turahitukaga na twari irathi cia tiri, twari irathi cia ndoro na riu thi twagia irathi ingi, ni koguo ni turamenya thukuru witu ni ku perform mo. Wira wa mwaka ugithie na mbere, aikari ni magunikite na mawira ma moko kuma kuri mwene kandarathi. MCA wa wadi ino Grace Nduta akiuga thirikari ya kaunti ni iranyitanira na thirikari nene hari gukiria mathomo. Na ni tuku engage andu local laborers kuruta wira-ini uyu in which ginya ni tu consider even that gender rule ya atumia na arume andu aria gutiri andu tugucoci kuma na nja wa constituency. MCA na county government turanyitanira muno na national government na ndorete tuthuritwo nigetha tutigirire mwana witu ni agia na conducive environment ya guthomera, ni agia kirathi gitari na tiri, na twamuruta from one level to another tugithia na mbere na kumwika mentorship. Ngiribotera Inooro TV kuma Kanyanya-ini Kangema kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.